muthikiriria tumurike maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ni ndakora ndeto icio mwarimu wa tamburukia wagweta kuma ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Ngathĩti-inĩ kĩũria roria hihi Seneta wa Nairobi uria niwe mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni mundu wa kuhũthĩrwo ni Raila kana ni muregani kiama-ini kia ODM. Raila ni erega kwaria hindi ya mathiko ma mheshimiwa wa kuria gũgwĩtwo Kasipul ũgwĩtwo Ong'ondo Were hindi ĩrĩa kwarĩ na inegene rĩingĩ igũrũ rĩgiĩ thirito ya kiama kia ODM na kiama kĩrĩa kĩrathana kia UDA. No igire mĩario ĩrario nĩ Sifuna ũcio nĩguo mũrũgamo wa kiama tondũ niwe mwandĩki mũnene. Karatathi ka mbere hamwe na karatathi ka mũgwanja niho gũkora rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio wega. Tũhumbũrie nginyagia karatathi kau ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno. Ndathi ndakora Sifuna haha seneta wa muciĩ munene wa Nairobi ni araririe na nyumba itu ya mohoro ya Citizen TV utuko wa muthenya wa ira, yani muthenya wa keri utuko na mĩario-inĩ yake ni arakorirwo akiagithia kiene ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo nĩ kiama kia ODM na kiama kia UDA. Aroigire ngirimiti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkua. Ni arakorirwo ningĩ akiuga ni ekũregana na kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ kiama kia ODM ya gũthiĩ na mbere gũcirĩra ũrĩa megũkorwo makĩmatia thirito ciama ici nene gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No mĩario ya Sifuna ĩrokire thikũ ithatũ thutha wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation kwaria na njĩra ya mwanya na mheshimiwa Raila Odinga uria waigire na kanua gake ati egũkorwo anyitĩrĩire Ruto nginyagia ithurano cia mwaka wa 2027 na ndaumũkanirie kana nĩ akarũgama kana nĩ akanyita Ruto mbaru. Mĩario ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Sifuna ya gũtetia thirito ya Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩwe ĩrekĩrĩrwo nganja. Araria handũ-inĩ hau kũringana na mũthuri Ndona ũretwo mũthomi wa maũndũ megiĩ ũteti athomithagia university ĩmwe ya kũrĩa America, Professor David Monda aroiga Sifuna mĩario yake ndĩkoywo na ũhũthũ tondũ ndangĩorio ũguo atarĩ na ndathimi kuma kũrĩ mũtongoria wa kĩama. Aroiga korwo Sifuna arario ũguo na kanua gake atarĩ mũndũ ũramũnyita mbaru angĩrĩ gũikio nja nĩ atongoria kĩama kia ODM. Tathikĩrĩria ũigũ ũrĩa Sifuna aroigire akĩaria na Citizen TV. Aroigire we kiama kia ODM kiagĩrĩirwo kweherera ngirimiti na kiama kia UDA. Aratarĩria aroiga mokire hamwe nĩguo gũkorwo bũrũri ũkĩrũgamio ndũkae kũhagũka thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yekirwo nĩ mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z makĩregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024. No roiga mĩario ya Raila kuga atĩ nĩ megũikara na thirikari ya Ruto nginya 2027 wa mbere nĩ gũkorwo ĩkĩmaiga handũ haceke mũno tondũ nĩ marenda gũgakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri ithurano-inĩ icio. Na roiga mangĩthiĩ nginya 2027 marĩ na UDA marĩ na ngwatanĩro nao nĩ makaga mweke wa kwehera na gũthiĩ gwĩtheria kumana na mahĩtia marĩa marĩ kuo. Aroigire thirikari ya Ruto nĩyo thirikari ĩrĩa njũru piũ yanaya gũthurwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tondũ ndĩteaga ihoto cia ũmũndũ na ũhoro makĩria wa kũhũra mbeũ njĩthĩ rithathi. Aroiga nĩ harona ta mangĩnyita mbaru Raila Odinga na hihi ahotane ithurano, akiuga angĩkorwo Raila nĩ akegwatĩra kura iria arĩ nacio mwaka wa 2022 nĩ akinyĩtie kura milioni 6, nake mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe Ruto ehererwo nĩ kura ta milioni 3 kana milioni 4 cia mũingĩ wa kĩrĩma, nĩ kuonania Raila no ahotane gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2027. Aroiga angĩgakorwo kĩama kĩa ODM gĩkoiga gĩkũnyitanĩra na Ruto kũmũtindĩka ahũranĩre kana gũtetera gĩturwa gĩake, rĩu nĩ itua atakanyita mbaru. Shesheni hakuhĩ nawe.